magitagera mahinda-inĩ mothe. Enderea ciao ciamakerera cikamai mathayo naikama ahũra guoko kwa Jehova kũrĩ igũrũ rĩao gũtirĩ ũndũ n'ũmwe mũndũ ũngĩmanyita. Arĩa mehokete Ngai matiũragĩra na ningĩ matitoragio nĩ ũũru. Jehova nĩmagitagĩra mahinda-inĩ mothe. Jehova nĩmagitagĩra mahinda-inĩ mothe. Etekete Ngai na makamwĩhoka maũndũ-inĩ mothe amatongoragie. Nake nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku, ũguo ndarĩ hĩndĩ akamaconora. Arĩa mehokete Ngai matiũragĩra na ningĩ matitoragio nĩ ũũru. Jehova nĩmagitagĩra mahinda-inĩ mothe. Jehova nĩmagitagĩra mahinda-inĩ mothe. Mũinĩrai nake mũgocei narĩo rĩĩtwa rĩake mũkĩrĩa mbararie. Kwĩna thetha ciake nginyagĩra njiarwa, naguo ũtugi wake nĩ wa hĩndĩ ciothe. Arĩa mehokete Ngai matiũragĩra na ningĩ matitoragio nĩ ũũru. Jehova nĩmagitagĩra mahinda-inĩ mothe. Jehova nĩmagitagĩra mahinda-inĩ mothe. Kameme kayo ka mũingĩ, mũrata waku wa hakuhĩ, tũnyitanĩte ta ngamu na kĩraka. Kwĩhũthia kũnene ona mũragia Ngai aroraga kĩrathimana. One marekeo na nĩmehangagia makeyũmia mũno magetungumania. Ndoka kũririkania wĩra-inĩ ya Ngai ningĩ ũrĩ kandidati. Kwĩhũthia kũnene ona mũragia Ngai aroraga kĩrathimana. One marekeo na nĩmehangagia makeyũmia mũno magetungumania. Ndoka kũririkania wĩra-inĩ ya Ngai ningĩ ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai. Korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ, we ũgatunguha kana ũgacekea. Ũrĩ mwerũ ona kana mũirũ, we ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai. We ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai. Weciragia atĩ nĩũgwĩka ũhiki wa kanitha, agũtiganie ngĩũkĩhenio nĩ ũngĩ na ũkĩgĩa nda. Rĩu othe mũigaga weteire ũgĩtuĩka single mother. No waigire atĩ wĩ mũcong'i atĩ ndũngĩendwo. Menya nyarari na nyoko ciothe nĩ Ngai ũthakaragia. Ĩtĩkia riboti ya Ngai wetigana na ya ngoma. Korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ, we ũgatunguha kana ũgacekera. Ũrĩ
kandidati ya irathimo cia Ngai. Wewe kandidati ya irathimo cia Ngai. Maito wanyuaragia ukahikaniare nare ukimutuore thire wa guciarwo utanatuika gibogoyo we nikugia na mundu onawe utuike ithe wa ciana nyingi. Hallelujah. Korawe moraihu kana mokuhe ugatua kana ugaceke ure mwero ona kana moiro wewe kandidati ya irathimo wewe kandidati ya irathimo cia Ngai. Masiragia oya karuni biashara yukire ndiro ciatumirwo ta iria ciatumirwo Ayubu magioka magigutaha magigucokia zero iriro noge tukonoro cinenio kuga ngemi kwina ingi maimite marima mataramenyeka onawe uri kandidati ya irathimo cia Ngai. Korwo wi muraihu kana mokuhe we ugatunguha kana ugacekea ure mwero ona kana moiro wewe kandidati ya irathimo cia Ngai. Wewe kandidati ya irathimo cia Ngai. Ona korwo ari mutinga ndwaraga kendo wewe kandidati ya irathimo cia Ngai. Kogona rĩrĩ ũratwarithia mũithikiri waku wewe kandidati ya irathimo cia Ngai. rĩrĩa ũragucia mũgogotani kũrĩa marigiti ndũkanoge mbura wewe kandidati ya irathimo cia Ngai. We ũtarĩhĩte nyũmba ũrorete kũhingia nawe ndũkamoke wewe kandidati ya irathimo cia Ngai. rwarĩte mũrimũ mũru ũtarĩ na ndawa wewe kandidati ya irathimo cia Ngai. We ũremereirwo nĩ njohi na ndawa cia kũrebia wewe kandidati onawe ndũgatũgũga rĩngĩ harĩa hothe we ũrĩ nĩguo ndo tũrĩ ũririkanaga wewe kandidati ya irathimo cia Ngai. Ũkĩruta wĩra waku nĩguo ndũririkanage wewe kandidati ya irathimo cia Ngai. irĩma-inĩ karĩera nako kwagĩra ta wĩrorere ũthaka wa mũtambũrũko wa macani nĩ ithua cio kangema gĩtũgũ kanyenyainĩ kĩbutha gĩthĩga kahingaĩ tuthũ kĩrurĩ karurumo wanjerere kĩhoya kũrĩ bonathi kana gũtarĩ maroiga mũtambo no kameme kayũ ka mũingĩ gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. To the beautiful ladies out there, matogoretio ni Dagitari, Sarah K and the Sugar team. Rebaraga metaboni akameme kayo kamwe gitukianjiriria tafarira ya gucanjamuka Eve yani gokorode out of the country. Oh my gosh. Hey. Oh my gosh. You're not naive. Hiya.
Thank you Ngai nĩ gũtũhe muoyo. Amen. Thank you Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe gũkũ kameme tũgacanjamũkaga na njĩra njega. Amen. Ona makĩria makiri na makiri arĩa matwendete mamirioni. Arĩa menginya diaspora. Oh, hallelujah. Ona kũu ngũkorwo ngĩũmbũka. Thank you for international breakthrough. Amen. And even local breakthrough. Yes. In Jesus' name we pray. Papa, amen, amen. Neko gwata twagwetire. Nene gwa twathi on ground. Neko gwata twagwetire. No papa no rekete okinyeria muthenya wa umuthi. God is faithful. Twe goko nyahururu. Yes. Tuoka tucanjamuke. Tuone kana tuone. Tutikoragwo tukimakio nĩ nyahururu. Tigithora ikoragwo igitutisha. Aca. Tutiticagwo nĩ kabangware. Tutimakagio nĩ nyĩrĩ. Tutimakagio nĩ rũraya rũu. Ona Jeremani ndiratumakia. Ta andũ arĩa tũrathi gũkora. Arĩa twathi gũcemania nao. Nĩo matũtuĩte ũguo tũhiana. Oi. Help us cry. Teko gweta twagwetete papa. Cũthĩrĩria mũthenya na wakinya nĩ ũmũthĩ. Ona ti ndege aratumakia. Aca. Nĩ arĩa tũrathi gũcemania nao. Acio nĩo matũtuĩte ũguo tũhiana. Thĩinĩ waku Ngai. Amen. Tondũ Ngai akoragwo thĩinĩ wa andũ. Aya matũthikagĩrĩria na githĩ ti o andũ. Nĩ o andũ. Thank you Ngai. Papa. Otherwise mũhiana atĩa. Gatagatĩ-inĩ ga ceceni iria ciothe cigũkũ papa ũgĩcagũra Baby Top gatagatĩ-inĩ ka andũ othe papa. Athiĩ Jeremani athiĩ Kemi. Tondũ marorire makĩrona ũyũ ũngĩcikithia papa. Mĩbana yaku Ngai. Nĩ yaku na twagua nĩ thengiũ Ngai. Tondũ nĩ tũraithio no hotũkĩte papa. Wow. Cũthĩrĩria mũirĩtu wa Nyandarũa. Turaga meni. Mũndũ wa turagana nĩ hĩndĩ maragĩire na ngari nginya rĩu ũngĩona ndereba papa. Ndakwĩra mama. Maratũrĩte na iria ũtonaga kũrĩa ndereba arĩ. Thank you God. Kuma Nyandarũa all the way. Araumĩte US mũthenya ũngĩ. Ona rũkũngũ. Ona iria arĩte. Ona bagi itathira system. Ndarĩ rĩngĩ gũtumũra. Nĩ Ngai. Nginya irio iria warĩte. Oh my God. Itirĩ cirarĩka wega mwĩrĩ. Nĩ Ngai. Nĩ wocio nĩ athiĩ Berlin. Ithuĩ agreement itũ na Ngai. From Monday to Monday. Amen. Nĩ favor. Ya na gwĩtĩkĩrĩka. Glory to glory. Amen. Hamwe na thikĩrĩria aitũ. Ũmũthĩ nĩ wahingũra nduka ĩyo yaku. Yes. Nĩ warurumia bathi ĩyo ũrathi nayo. Nduthio yaku. Yes. Nĩ wara nyanya ciaku. Monday to Friday. Nĩ urugire mũkawa. Friday to Sunday. Yes. Mandathi maku. Nĩ urugire nĩ merĩte. Glory to glory. Oh yes. Ngai akuonekanire. Ndakwĩra. Akuhe favor na gwĩtĩkĩrĩka. Oh yes. Ĩyo nĩyo mbegũ ĩrĩa ithuĩ twahanda. Yes. Na twamunya maũndũ marĩa mothe ma mũcukani. Mangĩkorwo mekuo. Yes. Na mangĩoka. Ngai nĩ atũrũagĩrĩra. Na agatũhe hinya. Akoragwo akinyĩte kuo. Mbere itũ. Karibu sana. Niĩ njĩtagwo Baby Top. Otherwise mũhiana atĩa. WCW girl. Thank you WCW mama. Ngathiĩ nako stage. Mwaka tũgũte. Tũrakahua airport mũno. Tũrakahua nginya yetio mũthĩ. Ngakahuha Berlin. Berlin. Frankfurt. Corona. Ngakũĩgĩĩtagwo Corona. Amsterdam. Switzerland. Na Mũjeremani nĩ mwaganu. Aragia language yake ndaragia Gĩthũngũ. Wathi kũu maragia German. Nĩo mathome Gĩkũyũ gĩa kũu. Rĩu nĩ ithuĩ tũkaria Gĩkũyũ gitũ. Makoreria kĩ German rĩ, aria Gĩkũyũ. Otherwise mũrairi atĩa tũtanamba gũthiĩ tondũ nĩtũgũthiĩ hwaĩ-inĩ tutawasumbua leo. Mũrairi atĩa? Tũraire wega biũ. No kũririkana nĩ ũrathiĩ ũmũthĩ. Kai tamakathi kone cia hiũha. Nĩ Ngai. Reke tũthiĩ tũnyitĩrĩre andũ acio. Tondũ nao nĩ matũtuĩte ceceni namba ĩmwe. Amen. Nĩgetha nao matikanecokie ever. Otherwise karibu sana mũthikĩrĩria witũ. WCW to all the ladies out there. Yes. WCW to all the beautiful young girls like Stacy. Thank you. WCW to all the other. Not too young, but they are there. Yes. Productive, like the likes of Baby Top. WCW to all the goat wives. WCW to all the single ladies. And WCW to all the others who feel they can be ladies. How are you? The happy WCW. Yes. The Goa. Karibu sana. Are you sure? Yeah. Haha kana ginya ngoro. I'm so happy for you. Thank you. Because we have walked this thing together. Together. Kuma rĩrĩa wanjĩrire kwĩna kĩoneki.
together is a deep word, bwana. Together is strong. Together is strong. Wawashira, bwana. Yeah. We have walked this journey together. Amen. And finally we are here. Karibu. We give all the glory to God. Glory be to and God. And you're looking very, very beautiful. Thank you. Na dire thaba. Hey. Wajirwa waya ni ajie koria viri. Todo any time from the icio to go. Ocio newe omagagio muno ni mathafari. Akigeria go catch up. Ya kome otuko. Muthenya. Yes. Otuko ni go musubua muno na ndiroria airlines ni atia. Carlos. Ina wifi. Neta BA. Nere wifi. Mundu ararihana kandi tondu aya MKU ri ni maigereire wega. Ndona ni wambirie tene. Ni roire memo. Ni ndutire kombe cia diaspora. Mahete nginya application. Andu aya marihũria university. Tondu acio ni marageririe ndina kiria ndina data. Ni reikira online. Andu aria mathikagiriria ni manyanyagwo muno ate uraria ndoro wa ndege we tau ndirira kumoni cioro nginya ngithamba ndakinya kuria ngukinya andi kwetu mandorete kirathi gya gwithamba kina bafu muguikara hau demo mute ndorie kamera na kumukaigwa mai umuthi ndireka kiundu hai turagobua takinya okinye ya tukinyanirie amen amen studio tondu ti utuko Rojo tutigakorwo gatheti-inĩ. Rojo tutigakorwo gatheti-inĩ. Twakorwo tũkĩrefresh page. Kaya komire. Anyway, karibu sana. Good morning, karibu sana. I am excited to go meet our Kameme fans. Yes. Na demonete ni mumonete. Ni watu represent. O mundu na ihinda riake. Otherwise muhiana atia by the way. Ithuĩ tũkoretwo guo tũtirĩ na kaũru. Anything new tiga kuria ngima ya mutu wa Spencer ni ndirambata nayo. Ni wakua ngima ya Spencer. Mutu of definitely. Yes, mutu wa ngima wa Spencer. Na mutu ucio ona ithuĩ no tuguthie na mbere na kuria. Wakiro ĩmwe wakiro igĩrĩ ndukere ĩrĩ hakuhĩ nawe. Okagũra mutu wa ngima wa Spencer. Tutirakigũra mĩgũnda na ihenya nigetha tunywe cai ucio na ihenya. Yes, mĩgũnda twĩ nayo. Na njũĩ yo chai tatunyonga. Kabisa. Mĩgũnda twĩ nayo kũrĩa mĩena ya Mala. Twĩna mĩgũnda mĩena ya Juja Farm. Ĩno tũrĩ na Joska. Tũrenderio nĩ Top Care Lands Kenya. Aya marakwenderia mĩgũnda mĩega ĩ handũ hega na thogora mwega na nĩ mahĩtũkĩtio nĩ bengi. Namba ya thimũ ya Top Care Lands Kenya nĩ 0708 000 0708 000. Well done. Ngima nĩ ya mũtu wa Spencer. Wenda kũrĩa gakima kega. Ona arĩa maranjĩtia mũtu me kũrĩa Mayolo. Mayolo. Your nails are nailing. Tunaenda Jerumani. Jerumani ni mulimo. Jerumani unakuja. Na tuko mpaka na mbutu. Hata mbutu ni mpya. Hata makuchari mpya. Hata nywele ni mpya. Hata aksi ni mpya. Amaretire kĩrimũ. Ariga kĩrimũ itherũ. Ona nĩ mamenya nĩ gũkoroka. No nginya tũrĩe mũtu ũcio wa ngima wa Spencer na tũcoke ũtũhe namba ĩyo ya thimũ ya Top Care. Top Care very fast. Namba ya Top Care Lands Kenya ni 0708 000 Right. 0708 000. Wananirie na Top Care Lands Kenya. Well done. God, you're shy. Otherwise no mwakĩigua. Ithuĩ tũtionete toro. Niki? Ngai. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka the whole night. Ona ni ndionete toro ngĩetha mathandũkũ ma gũikia indo. Gũbanga nĩ gũthũkua indo gũkua mĩtu. Hakuhĩ nginya ũiro wa cero. Ũtware na kũu. Nĩũrĩa mandindĩkĩte. Ona kĩrĩa kĩrangenia nĩ ũrathomire memo kuma ira. Nona nginya wekĩra rucati ya W ũmũthĩ. Na thakua shufa ya MKU. Ya Mount Kenya University. Atĩ nĩ tũgagathĩria Sulfast ona tũtaingĩrĩtie kũgũrũ kũu. Ĩno nĩ wambia rĩu. Tũrĩ na maratathi wega. Nĩ ithuĩ tũrenda mũthome mũtikanarĩa thĩna ta ithuĩ. Roria na gũkũ kamera-inĩ tuone wakũgiana na macira baribari. Aga icio hiana atĩ mũtira kama. Tũtiraire. My God. Nona tũtitara kwagĩra. No hende tũita ni stress day-inĩ. Ndio ndigĩtigĩra gũ stress. Mbere nene ndenda kũmenya rĩrĩ. Nyandarũa mĩendeire kĩ? Tondu andu akwanyu muno nĩ ũmaheaga kĩrĩa. Ndĩmaheaga kipaumbele gũkĩra cai. Gũkĩra
anything else. Yes, we want to know but why. You know, East, West, home is the best. Yes, I agree. Ni uramonire tukihingura veturu. Andu acio na tiareu. By the way, gutiari ona omwe. Mabago kama makahingura mabiashara mao. Makenja mburi maguoya makendia makenja waru ciao boga ciao. Nyandarua, what are you saying ati ndimendeire ki? That's not a question. You love them. Damn. Even the leadership. More than the game I'm going. Oh, Nyandarua, hi. Oh. we sorry to a stress. Komenda. Obedetio nginya utongoria. Na ni ora mara yumerete. Na yumerete biu. No, yes. Gavana wanyu ko mutwaraga atia? Ni mwega. Doctor. Arekete atia? No kuria. Moses Carrier Badrisha. Top. Akoragwe topu. Top. Maudo esawa. Top. Senator wanyu. Oh, John Medho Wanjiro. Mwah. Top. Yes. Modo wanyu. Faith Werimo. Mwah. Women rep. Ojo women rep. Maito mwega. Mo buge. Wajiko Mohea. Mwah. Ojo sawa. Yes. Haya, MCA wanyu. Roger baba, Roger. Roger no MCA wa Nyandarua. Roger kumi mbweze Roger. Newe MC wa Nyandarua. Oge wa mutunyire gite hau uguo no my neighbor ni kiuria kiora. Nikuririkana onake no mwega. No Roger no heaga riu cia tauni. Newe MC waku. Oh yes. Yes. I agree then. If Nyandarua is up, then we are top. Riu kiu nikio getumira mutigakome. No kuyuria gitiriri. Hai Nyandarua ni umeganaga muno. No ekorothe makihana uguo nega uguo nega top ando maragwa kou niki riu ni ngai kou no ngai na akiruba safe jane ngai muingi na ngai muingi yes wathi ukiothie ringi tutikire na oru mwana ni araheirwo ritwa ngai daktari aletwo Tarisha aletwo atia aletwo atia kaida hitia aletwo atia ni Talia Talia ni kiria ni kahi Talia ni kairetu Tarisha ni kairetu no in the house more than maito and WCW2 you dama was spare glory to God congratulations na kongera makaimeri kokane kuondera rigo tondu riri na makore guothe abuthitwo ri ro mwana arathi akiuga thank you ni ari ogithia ngoga kidogo nikuonaga urauga uguo na rucini agukirite kuga atia guthia wia aigua akinyiriria mwana na kagokora nenda kwario muno toro ni sponsor yako ya Germany Sheirio akajugo jera na biru bitare nikana shande korora Hey, Kai. Congratulations. Aji hiyo na kidogo. Todo tu kudwata. Itu wa komentaga. Niwe? Ona video na mara ikirie ri. Rizi ni uramona ni omanyitete mwana. Ndama ni kurora rarora. CCTV ni amara muya. Ewodi. Ndama wewe ohu. Ni upatara kinya gukirelax. Guy, nari ageshoka ngiya mugongo. But she is a strong woman. Yeah, she is. Oh, to the last day. Yes. Oh, good job. Ameenda job kama wewe mpaka the last day. Good job wa mtembe. Kabisa. Kau gakure na kongera makaimeri. Na kedone gai hamwe na nyamu. Hamwe na andu. Kila mtu apende huo mtoto. Oh yes. Yes. Muri hau. Riu tuli hau ithuĩ tuikarite uguo tugeciria what next day. Gai. Turacoka kuona Walimpopo. Walimpopo umete githi. Ni ndiramuona. Wamuona Walimpopo. Ni weru tukoretwo tukiona hihi ri. Uyu akaru ni we tukurumirira. Gai. Ni aronekire. Ko Walimpopo ri. Kuratuika ni aracera na andu aria mendagia ruriri. Aronekana wa mugasi. Niwe wagathagiri. Wagathagiri ni ndimuwe. Riu Walimpopo ri. Kureta thina. Kuratuika Walimpopo maroneka uguo na Wamunyoro, maroneka na Wamunyoro. Mareciragia gwicama. Ati ni ambia kuonekana kambe ingi.
Riu marigwa rä tå rore nako wari mpopora nä guo tå ramwä tä kä tie rä kaä kå rathiä atä a marona nao na wa må ngaci nä å rä njå raga rä u natigä ra na icio cia wari mpopo rä u maronwo nao maronwo na wa må ngaci na maratå ra na wa karinda maratå ra hamwe rä u kå ratuä ka wari mpopo rä atä nä tatå tiganä ria Wangaci aramenwo nä kä nä makorwo mwena å cio å ngä matirå gamaga na andå na rå rä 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 u wari mpopo arerwo atue itua wari mpopo å renda atä a na nä guo twarå gama thutha waku nginya twagå twara kwanyu gä thii nä maramå twarä te na agä pokerwo na njä ra nene må no na nä nderega nginya gå tiga wä ra na gå kå bå rå ri wa maju tå rä hau å tukå rä tå ikarä te rä he thukuru å makä tie andå ngai haya thukuru å ragomete na gå kå å retwo kai ta makacukuru å cio nä å ragomete na maå mau ti mega ona hanini ngai mago marä atä nä magiririo kuona må bira nä mwarimå wao makägirio kuona må bira wa Maniu anga na Arsenal makä rakara aya o tukå rä magä å kä ra å korwo wä wa boici theri maå ndå marä a marekire maraingärire irathi cia kä rä a rumu cia rimå marathiä kå ruga matumbä mararurumia ngari ya cukuru marambia kå mä å rå ria kå u guothe nginya rathira maguta ucio thitarä å ndå marathi marahingå rä ra ng'ombe cia cukuru ciothe marambia gå ciå rå ria tondå nginya rå gå kä onekana rä ng'ombe icio ciothe igå komete kå u nä kå noga tondå marakuagwo nä ng'ombe makä rå ragia kå u na rä ndeto ciathire rä u atä rä rä he cukuru hau atä ng'ombe icio ciothe marendaga gå twara cukuru tarä kå racia and you were condemning such tondå marathåkangire indo nyingä biå marathåkangire indo nyingä biå aciari rä u nä gå coka må huko maratwa nginya safe ya cukuru maraiya 1 million kwa mbasa maraiya rä u ta imagine må ciari rä wa mwana kå u rä araheirwo thirä makiria ma school fees agirwo nä kå rä 137,000 imagine na nä guo kå haraganä te na nä guo maica mamomire rä u kå ratuä ka o mwana arä 137 million 137,000 kä rä a kä ramagia rä u nä rä rä nä å guo rä u marekire nginya kå rurumia mararutire nginya injini ya ngari mararumagi nginya ngari ngari yathira maguta mbathi ya cukuru mamä å rå rie å karigwo atä rä rä marutire cabikå mamenyire gå twarä ra ngari kå na maramenyire ta kå ruta injini ndiumaga tathiä ngårogo nä wäigua injini ya ngari ndiumaga o å guo mararuta marorå ra nayo ngai amaririkana rä u tå rä o hau rä tå kä makagio nä maå ndå rä nakuo mä rå nä mambä tie njerå mena empowerment njerå ngabana wa kå u nä areta andå o må ndå oka araheo må tå ngi wa ngasi na mbũri akayeia nä marehereire empowerment ciaka cia nduthi akana mboco na ndå rä u aroka na yake very creative rä u wathi kä haro rä å rona o må tå ngi wa ngasi wohereirwo mbũri rä u we waneo å gå thiä o wethe ngiri na merä cia ngasi å hagä re mbũri yaku bũrũri ũyũ nĩ mũtongu na tũkĩrĩkia kwĩna mwanake ũranyitirwo aiyĩte ngari ya borithi parking nyitĩrĩra hau ha mwanake na ndĩna breaking news ngai o wĩna breaking news ndũkĩreke tũrũge ithaa na ndĩna cai ũngĩ oka njogu aretagwo inyũrũ gũtuĩka kwĩgaya oka njogu atũthomere ũcokererie na breaking news
Na haya. This is serious. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. The last government ile yari kuo circulation ya mbeca ule yarehaga cigatrickle down. Mbeca icio the nĩ ciarengirwo. Mwarimu aigira no nginya ngiri 25 o mwana tuli no ritu ni yakuhana matũra-inĩ uria mawĩra mahana uti mawĩra. Ona wiki igĩrĩ citinathira rĩu ningĩ nĩ macokio atĩ cukuru nĩ yahĩa ningĩ tukerwo atĩ ningĩ no nginya tũrute maruta mau marauma ku. Kama mimi mzazi sioni maana ya mtoto anaweza amka asubuhi na achome shule bila kisababu. Wenye bashirako kwa ushia affordable housing thirikari yetwera ithu tutingiaka rũĩ-inĩ no make Uma weigĩrĩrĩku no shaba. Atongoria mwena wa thirikari Nyeri gũthiĩ na mbere gũtetera bata wa gũikara thirikari-inĩ na ndũgamano ĩgiĩ ũtonga gũcũngĩrĩria gũtĩra kwa mathiko ma mwonjoria ũmwe Thĩka. Kuma Kamunyaka gũthiĩ Gĩkororo nginya Kĩarũhiũ nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathĩra kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 92.3 FM. Nĩ mohoro ma thaa 5 kuma Kameme. Njĩtagwo Njoku wa Cira. Atongoria arĩa megiritanagia na thirikari mwena wa Nyeri nĩ mateteire bata wa gũikara thirikari-inĩ makiuga no megũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria ciĩranĩro iria merĩire mũingĩ ona thengia wa mwena wa mũng'ethanĩro kuga thirikari ndĩraruta wĩra ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a aratarĩria. Nĩ hĩndĩ ya cikaro cia kũhũra njeki ikundi itiganĩte mwena wa Kariceni Kieni na Kĩamũirũ Nyeri taũni. Mbunge wa Mbũgũ Wainaina wa Othaya, Eric wa Mũmbi wa Mathĩra, Dan Karimaina wa Nyeri taũni, Seneta wa Home wa Matinga, Njoroge Wainaina wa Kieni na mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno Rĩhabu Mũkami. Tũrathire gwĩ president tũramwĩra barabara ĩrĩa ya Keno Marũa ndĩgakinye Marũa yume Marũa yoke Gatitũ ĩthiĩ Nyeri taũni yumĩrĩrwo harĩa Kimathi University yumĩrĩrwo Brookside Junction. Hau nĩ hega kana ti hega? Hau nĩ hega kana ti hega? Yapo kana ndĩgakue. Ambunge aya makiranĩra gũthiĩ na mbere na gũtindĩka tabarĩra cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri na makĩria waki wa barabara. Twake barabara tũrehe thitima twĩkĩre maĩ. Halo twĩkĩre maĩ rĩ twĩkĩre thitima rĩ twake barabara rĩ haire nongi ndĩmwĩraga tũtikwenda tũhane thamaki ĩrĩa ĩthiaga kũrĩa iria-inĩ yaingatwo nĩ iria ingĩ ĩkarũga nja ĩgeka atĩa ĩgakua. Koguo inyuĩ mũkorwo mũrĩ andũ ogĩ na mũrĩ andũ ogĩ. Mĩcemanio ĩno ya kũhũra ikundi njeki ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ ambunge a mohoro wa thirikari ĩroneka ĩrĩ njĩra njerũ ya ambunge a thirikari marahũthĩra gũtarĩria maũndũ marĩa thirikari ĩkĩte na marĩa ĩratanya gwĩka. Kũmenya tũramenyirie andũ a Ngai atĩ itiĩkĩnyirie ndĩnoraga tũramenya ng'ombe ĩrakamwo ti kũhũrwo nĩ gũthathayũ tũracoka tũramenya ikairia kũmeria ti rĩa gũtua ona karenda gatĩyumbũraga nĩtwanyitana nĩtũtoka handũ harĩkũ twoka kũmwĩra wĩra ũrĩa twamwĩrĩire nĩtũkũruta na nĩkĩo twoka DMM nĩ amũtarĩria nĩ mũrona kahũa karĩ sawa ithigatire sawa na tũraugire ithuĩ tũgũikara hau thirikari-inĩ. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ kuma itũra rĩa Kariceni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Ndũgamano ĩgiĩ ũgai wa ũtonga nĩ ĩracũngĩrĩirie mathiko ma mwonjoria ũmwe ũrĩ gatũ mwena wa Thĩka gũtĩrio kumana na gĩthagathago kĩu ta ũrĩa mwandĩki witũ Rose Mwangi aratarĩria. Peter wa Mwea ararĩ mwonjoria ũrĩ gatũ thoko-inĩ ya Mũkiriti taũni-inĩ ya Thĩka kũrĩa mathiko make maraharĩrĩirio mũthenya wa ira mwena wa Kĩrĩnyaga ĩndĩ thutha wa andũ a nyũmba yake gwĩkinyia mocarĩ-inĩ ya Montezuma Kabati kũragĩire na ndũgamano gatagatĩ ka mũtumia ũrĩa mũkũrũ na ũrĩa mũnini igũrũ rĩgiĩ ũtonga wa Peter. Omi Wanjirũ mũtumia ũrĩa mũkũrũ na ũrĩa hau kabere makoretwo matiganĩte na wa Mwea ĩndĩ ciana irakoretwo igĩikara na ithe augĩte we arathingata igai rĩa ciana ciake. Tomwe ndarenda kũigua ta ingĩhutia indo no niĩ ndirĩ na bata wa kĩndũ aca
ndina bata wa kihoto gia ciana ciakwa. Dadi tuikarite nake miaka yothe iria mundu angiuria. Oho Wanjiru ongereire andu amwe a family ya Peter marongoreirie gutunyukithia ciana igai ria ithe wao. Mathiko ni turahariririe na tugathikwo tukoretwo na cikaro kuma Sunday na tukaria umuthi turaria ni tukurehagirwo document no document ici ni ihithirwo biu ni andu amwe na wa family tondu mathaini ru ni aria netikira no hoka mwanake uretwo wa Njohi na iga gutire kundu guguthio andu marenda ciana iteithike na kuri andu marenda indo itigateithie ciana. Onjoria a hakuhi na Peter na aria mararutithanagia biacara nake matongoretio ni muikariri gite wa thoko ino ya Mukiriti Joseph Njuguna na Tony Churu marathingata thirikari kurugama na ciana ici na gutigirira kihoto kiao gitikuogomio. Ciana irona ni gutigwo itare kanyamu kagaithe cinginyitira na kaundu karia karatuma mathiko marugamio muno ni gukorwo ati ndungitiga mwana oguo na no urarimagira no urakeragira tene guthi kumwethera ucoke indo imwe tigwo na uri urahikite kuu na tenya uria aragithamire uthie nyumba iyo arakire njeru ni athire na mutumia ungi na kwa mutino muru arakorwo etwo riu ithui kiria turenda na kiria tukoretwo tukirwirira ni kiroto gia ciana ni aregete kuneana documents icio baba itu indo ciothe uri ikaga atuikaga mathabu-ini no riu harakinya handu andu a family matirenda tuheo haki itu. Kameme kauka muingi Thika niĩ njĩtagwo Rose wa Mwangi. Muingi wa itura ria Gaitegi na matura mangi maria marigicĩirie gĩcigo mbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a no gũcakaya maracakaya kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ kuongerereka kwa ũhagũku kwa ũgitĩri kuria muingi ukoretwo githarikirwo na indo iria na magatunyo indo maya marĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa kũhurukia James Githĩnji uria wĩrĩga gũthecwo na kahiũ mwena wa Gaitegi na akĩhurũka andũ a family makĩhoya kĩhoto kĩa mwana wao gĩkorwo gĩthingatithio. tutirarire nginya tuone kihoto kiaci guthikana ni tuguthikana umuthi ona thayo muingi ni tuguthikana naguo no kihoto kiaci niguo gutigacokere undu ucio kihoto kiaci ni nginya giki atia security yajitie na ithui matawa maya maitu ma haha Gaitegi ni mahorire kana matiahorire tukuheana ultimatum ya 1 week tucokerio matawa maitu guku niguo okorwo tutigucokerio ni tukunyitana na matawa ni tugwikira mbegu ya rucio ina mwana wa kahi koto ya kumarangira aya twamaruma twamathinikania rucio atire kaja twende na tuigurenda de concerned na itura re security yakuo na ni mugumo-ini tayothe tondu tayo kiumia kiu Jimmy aroragirwo haria gatunyu githie gangaine mwana ti ungi arathecwo no ndanakua haria rwaitira ungi arathecwo o kiumia kiu na ndanakua haria he kigumo haria mugumo wa Ngai haturakora nduthie nginjohoranie turakorire mabati kogwe koragirwo ha iyo ni nduthie kuiye na turanyita na kuo guku in a month manyorona guku gwitwo mweri ugithira niturathika mundu kana tugakorwo na gathina muthio mohoro ma thaa ithano mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra cianda thaa thita tindia thayo njĩtagwo Njogu wa Cira. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thaa inya mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũba aka Baby Tunes. Karibu sana mitambo-inĩ na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani akarudi roho ikarudi kwa mwili akasahau kukuja Kameme akaenda wapi Yugoslavia. Canjamũka Jumatatu nginya Gatano. We mwega muthikiriria njĩtagwo Peter Gicuki chairman Top Airlines Kenya. Wa mbere ndi kumucokeria ngatho ni uria tutwaranite na inyuĩ kwa ihinda iraya na mugathie na mbere na gutwihoka muno. We wina matanya ma kuigithia woka Top Care ni twambaga kugia giikaro kia mwanya nawe tugagutara bata wa kwaga kuruta mbeca ciaku na mituki hindi iria ukuigithia mugunda-ini. Ni tukwiraga uthuthurie na kinyi ukinyaniru wa buroti iria
uragura. Oho nitugutaraga ati utanatua itua o riothe ria mbeca ni wega urithuthurie niguo utue itua ikinyaniru. Twina mugunda turakwenderia Kagundo Road 495,000 na kuo Juja ni 695,000. Tucerere Ruiru Town Greek Towers kana utuhurire thimu 0708 000 999 or igi 0708 000 999. Make Weekendi zako smarter na the new PD Weekendi on the PD app. From politics and business to lifestyle and all the scores from all the sports you love, PD Weekendi dives deep into the stories that matter to you. Whether you're catching up, planning ahead, or simply relaxing, PD Weekendi makes sure plans a weekend remain extraordinary. Download the PD app today for free and tune up your weekend. PD Weekendi, news that moves with you. Bengi ya NCBA rĩu nĩ mahũthĩtie mũtaratara wa kũhingũra account. Na rĩu no ũhingũre account ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera NCBA Now app. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Kayuka Mũingĩ. Kameme. Kayuka Mũingĩ. Kameme. Igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM. Ceceni itũ. Kameme. Noko gatigagia. Kameme. Igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM. Guku guo meta-inĩ ĩno tũrutagĩra wĩra nĩkuo itugĩ cia Kenya ikoragwo. Itugĩ icio tingĩ nĩ ithuĩ andũ. Ithuĩ tũrĩ andũ njorua twĩtũmaga gwĩtũma nĩguo tũgarũrĩre kĩrĩa twĩkaga o mũthenya gĩtuĩke umithio. Kuma biacara nini nginyagia iria nene tũkĩraga tene nĩguo twake rũciũ rwitũ. Na rĩrĩa twathura mũtirithia ũrĩ na internet njega na mĩtambo mĩega ya kwaranĩria tũkahota gũthiĩ haraya makĩria. Kinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa biacara na Safaricom Business. Hihinya star 485# kana ũcere rũrenda-inĩ business.safaricom.co.ke ũmũthĩ. NIBS Technical College. Wi mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Muturire uria turatura urenda mundu ambitious na mundu utegukua ngoro. Nikio philosopher Bill Bradbury oigire atiri, ambitions is the path to success. Persistence is the vehicle you arrive in. As a Form 4 leaver, no korwo ndwanyitire grade iria wendaga high school, no korwo uri successful in life. Goko NIBS Technical College, nituririkanagia arutwo aitu ati, challenges are what makes life interesting and overcoming them is what makes lives meaningful. Ule na chance ya kujoin NIBS Technical College kuthoma kothi ta catering and hotel management, food production and service, international tours and travel, hairdressing and beauty na kothi nyingi. September intake nirathie na mbere. Tucerere Thika Road Campus, Ruiru Kibo, ona kana Nairobi Campus, Agro House, Goroba ya Keri, along Moi Avenue, near Railways Roundabout. Ona kana Ogata Rugai Campus. Na utuhulire thimu 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Neza ithano na ndagĩka 15. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majarin. Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake, o nginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite, ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter. Onja Majarin, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. Kameme Kayuka Mũingĩ na Kameme TV tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ. Kiumia mweri 28 September, Kenya, Kiambu. Are you ready? Jose Gatutura, Mashita the King, aragwĩtĩra the Grand Watch Together Stadium Concert. Akĩrũgũria nyĩmbo igĩrĩ, we nĩwe wa mbere gũciona na gũcithikĩrĩria kũrĩa Ruiru Stadium, mĩaraho thaa thita nginya ũtukũ thaa ĩmwe. The Grand Watch Together Stadium Concert ĩkaringithio nĩ Samido wa Subu, John Jagi, Dufla, Koroga, Sami Irungu, Mike Rowa, Salimiang, Ben Gathai, Edgar Thenge.
This Sunday no Korea Ruiru Stadium Jose Gatutura akiruguria nyimbo igiri mwaki ukorwo uri wa mbere guciona na guthikiriria itarekereirio YouTube koigera ne free kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM WCW to all the ladies, good morning. Shia hadeta wega thaa 5:17 na muthenya wa muthenya tugukorwo na daktari by the way. Doctor aturugite ta ndagika 30. Dr. Betty Kariuki. Dr. Betty K. Yes. Ndagika 30. Arikia guturigita. Riu mwanjie kuandika shopping list. Mwanjie rukuhe ndeto iria mungienda thinjire anene akuria ruraya. Twina maundu maingi muno. Maria tungienda ukinyie ripoti. In the meantime, I have some breaking news. Everybody stand up for breaking news. Ona inyue Ndaturone kugoro guko kwa live. Rogama tondu ni urathie Germany. Rogama tu. Kiracemania na andu na kuu Githogoro. Nginya ma supermarket na kuu nduka-ini. Nginya haria ha maguta ma Astrop Githogoro. Makanjira Ngai nduri urathi ruraya. Gakena Osio moire tu Nyandarua anafadha ni aranjuragia haya nduri uromboka ona ndikuga ni kuingira mohoro mahinahi breaking news ruharia the Gearia TV ni haria ekira hau the breaking news. Yes, breaking news. Ndeto iria iratukinyira metha-ini ya cai ira gukinyira hau ndeto iria irakinyira metha-ini ya cai Ngai o riu gituikania kuria mitandao-ini. Happy WCW. Happy WCW. Happy WCW. Oh, na kofia ile tware hiro ni njega. Ni Dibull. Breaking news. Breaking news. Nie ndi mundu wa cai, metha-ini ya cai gituikania nigetha ndimwethere cai. Gituikania guku ngongo na ngongo. Tondu nyu mutituikanagia. Mwaikaraga hau nie kamutuikaniria ri nie nigetha ngahura weru. Gituikania ri. Ukihura ngongo. Ngihura ngongo na ngongo kuu thĩinĩ ri. Nigetha nĩ ndĩna ũhoro nĩ ndĩna breaking news. Nigetha ndimurehere ndeto ri thia ndi mbere wanyu nigetha kungikorwo na hiti cindie aiko kuna mundu ratoro igoti-ini ndwarwo hiti cikure no ti inyui ngituikania ri nigutwenda ma ngienda muone ũru nendaga mũkanyua cai we mũhiũ. Breaking news. Ndeto iria iratukinyira metha-ini ya ũhoro ndeto iria iratukinyira metha-ini ya cai ndeto iria iratukinyira mbirika-ini ya cai ngituikania ngongo na ngongo shindwe nĩ ndĩna ndeto no twĩyethere ona ithuĩ mũtue nĩkũ inyuĩ mũtue kũrĩa gwethagwo ikarai hau ngĩtuĩkania mbirika-inĩ kana ngĩtuĩkania ngongo na ngongo ndacemania na ndeto na ici itingĩkuo na ũhũthũ. These are breaking news. Nĩkĩ tondu hindi ndaingĩra gũkũ thĩinĩ wa Facebook ndaingĩra mtandao-inĩ ndaingĩra rĩu nĩgetha ndĩmũrehere ũrĩa breaking news nĩkĩ mũtarĩ na patience. You have to learn to be patient. Ngĩtuĩkania gũkũ ngongo na ngongo na ngongo ndakora one of our own no tũmwĩtire Mũrima King tondũ akoragwo egiritanĩtie na Mũrima Queen agatuĩka Mũrima King by default. Our own none other than Karaiko Master onake nĩaromboka mũthĩ arathiĩ Germany Berlin arathiĩ ngemi ya Germany edition. Karaiko no githie page-inĩ yake tha ici thiĩ page-inĩ yake ya Waithaka wa Jane ina blue tick andĩkĩte atĩrĩrĩ Saturday irithani haitafika nifike Germany. Asoka agatagi ndama andĩkwo Safaris, Modern Furniture na Phone Please enda sponsor na haya Nende atangatha. Nende atangatha niageretie. Yes. Waithaka wa Jane
is also flying tonight all the way to Germany, Berlin for poste yao yandikitwo atiriri featuring ritwa reke nio riambitie Waithaka wa Jane, DJ Dibul, Muthoni wa Kirumba, mugakorwo kuria Zombie F Presidential 114,471 Potsdam. Koingira ni Eventbrite €35 gate euros gate €40 date Saturday 27 September 12 noon to 4 a.m. Oi, congratulations Waithaka wa Jane Koraiko Master. Bogothie mwariu. That is a shocker. I'm telling you, actually, don't call him. He is coming here. Urua kune kananda. Ndio kuhetoria nake na thimu. Thita na nuthu. Karaiko Master gukorwo haha. Tukire na ndagitari. Okay ine. Aroke bagite muthie. Tanyo orore utania. Taiga pejine. Ore matoraga na kwehothia kunene ona moragia Ngai aroraga kĩrathimana one marekeo na nimehangagia makeyomia muno magetungumania haya nidona wow Ngai atoririkadete Ngai yako iwa Stacy sokera haure Ngai atoririkadete tafamere shopping team Mzungu X shopping ya Germany tick oi my Mzungu hitha kohanga muthungu X out gutire kugeithio onake wai kani mukuigua wega riu nimo kuona iteci hamwe riu tutigo rora twere riu ndiraye ndahoera Ngai muona iteci hamwe riu anasema ati mimi najifanya sijui si ningekuwa nimepost why lie mimi ndio nimejua mimi sijifanya naweza nitapost nikiangalia saa hizi bana wewe ingia kwa page ya Waithaka wa Jane niingie nikiwa studio nijue uone amepost studio nijue amepost 10 minutes ago ati ulikuwa unajua baby T ningekuwa nimesema of course hii umejua 10 minutes ago ukienda hapo Saturday lidhani haitafika ona ongerora ri Waithaka andika na ihenya toroba tore torinaga congratulations he has done it for us yes Omo to tiramwetha ana ngigira page marauga from the table of tea congratulations ne mathie maigirire page ne courtesy of tea breaking news kutoka kwa tea our own safe right akiga theba na joa mmefika huku ndio ananira ndana breaking news aigire ndamane ya kana yes he broke the news yes ndamakirite miringitine arenda gwika round ya mwana riu nake arenda niwe waigirira yeni ona we na breaking news yeni anakire na breaking news riu nitukuigira kuria ndege-ini twikire YouTube mugothi hamwe I doubt akorwo uga tha ici ndigwiciria kwi ndege ngiona ni uria tumihuritie na Dr. Sarah K niwe na Kesha Friday no wike rucio Waithaka ne niwe guthongerwo o kana anyite mwana no ni ndirathi na mwana ndege no itikirie anyite mwana oi ndiani no munyite mathaa 15 ni urenda kuruma ndauga ni gukunogia yani 11 year old He's a big boy. I understand. 11 years size of this. Yeni. Ane atumagira bayo 3. Stacy. Nikare gima Stacy witotari gakima. Ndana imagara ru mago gutigwo guko na uria Diburu igatwe hamwe. Murathi na Dibul. Murathi na Karaiko Master. Baby Cho. Murathi na Baby T. Adrian. Dr. Sarah K. Kare uragetigwo. Ona mutumia wa Devi wa nyina wa gatoto. Ni arathie. Athire. Haya. Akiria mainaga na Dr. Sarah K. Haya. Mukamba wito. Endie. Eto wakani. Endie savale. Edo wa samaki. Naka saffron tea. Ndeundi ne wa moyo yi. Ndeundi ne kuiwa moyo. Kibeti chake ki nini? Ki Germany.
Nikiendie jamani. Na nini ndevi ati wanakana? Ozumu se ati MBD. Ni family ja. Iyo ni family. No ruona keri. Ko ngigani ko mutigira ri. No ona akafogu arathi. Ugari ko mutigira. Agiotaka liwa haria kwira garota agitofora mai. I doubt. Kafamu ni gukoro haria. Kafathiite tondu haria watiga gikombe no mugagikora. Ikondo kalikoro haure na bu. Oh my. Riu tukiuge ati azakare wa ndaro ni mwikire ati ni mubangire uria murenda. He report twetereire erekererio. Irarekererio no. Ni muthuri ungi hoko kona fulani. He muthuri ikaraga kona handu gakona-ini. Twetereire aturekererie ndumiriri. He muthuri ukoragwo gakona-ini handu. Ahosta Totire sua. Muthuri ikaraga kona-ini kana muthuri ikaraga giti-ini. Akona kura gukira kihiki muti-ini. Ocio ikaraga kona-ini. Oh haya. Ni endete kona muno. Kona no ikona ti njega tondu kona gutiko theri. Ukienda nginya kwihithira andu mundu ikaraga kona-ini. Kona akoragwo aturite etaga andu. Riu ena ndeto tetheire arekereria ngoria mbeca iriagwo. Atura ni gutugwetera andu ikumi haria makoretwo makiria mbia na kuria mbeca itwaragwo. Ngai. Ena inside story, ena raw intelligence. Ici cia Shaka na cia eCitizen. Tio ne mbeca iriku. Arwa kwina mbeca. No twirire icio. Twetereire atuire. Riu ndona andu magitenganania nake. Ngai. Kona-ini iyo. Haya. Makamwiraga riu we mugi kweri. Wega kona-ini. Wega kona-ini kauri. We mugi ugu urenda gutua we. Ngai. Kana we karimu. Haya. Karimu gega kona-ini. Acha nigi. Niguo ndathi ku comment section wone. Maikurukanetie na kio. Makimwiraga riu we kagege. Haya. Ni kureka kona-ini. Twire no aragwire atia. Aragwire ni ekolist. Haya. Andu 10 aria mariaga mbeca kona-ini. We kona-ini gwiciria thiku ici we kona-ini ri ni wona wega gukira muthuri ikarite thi. Gwiciria thimu yagirwo ni gucenjio. Itareke idithire thabari. Ni tareke idithire ndimutigire sarakasi iria cie guku. Riu ni cia irario. Ni cia muingi. Iria cingitumakia ni cia muingi. Akorwo ni cia mundu kiumbe ni stingimakia hakwa. Tutire turamenya ni cia u, no tweteire ru arekererie. Kona si maundu. No kona no hondu manyuagira konyagi. Mategete uga kona-ini. Kona si maundu maingi muno ndukanende kona. Getugete. Kona-ini ona ndora manaitwo maitagirwo kona-ini. Aya. Kumwade. Tabore ngima ya Spencer, my dear. Tawirire gakima mundu wangu. Aya. Tahe isi. Tahe isi. Isi si hau hakuhi na thimu yaku. Tawinyuire. Taigua riri. Ketwambe tugeithie andu. Rispa Mogeka. Agaithike. Gakwales Corner. What? Nimo Corner. Nimo Mwangi. All right. Twambe ture ngima ya Spencer.
Ngima njega. Ngima iratuma uria ugie na ngima mwega wa mwiri ni ngima ya mutu wa Spencer Premium. Wale gakima kaona ni ukuharorokia na cai wa macani ma LNT. LNT no canjamuke na mwiri waku ukorwo wi sawa. Uri wikare wetereire Saturday. Saturday. Gemi kuria Germany. Gemi cia kahi na gemi cia tuiretu. Aya. Yo David ona David atherete kuma madamu athie. Kataraino katene. Mundu waku ndangikuhurira campaign ona yo thie. Ukohe Saudi. Oh, itu turathie ge campaign. Gadevi. Wabe turene kanitheri kuma Maraina. Kahaha. Uko gathiririe mutumia muone kanyamu ga guikia kanua ni haku. He mutumia maireji. Ko he mutumia maireji. Atigana yo. Ukioe. Thimu wenda kuona kanitheri arathi. Nie ngioe ndorake guthomere. Tugukwira. Nie hanyamu ya Pastor Mura. Ndarikiria. Ne tu amurona no ona ithu turahuga nginya viringi. Toya kwe nginya kumuhoya paid for interview tugathiririe. Toka tu. Kuria dadi araina weekend ingĩ. Kabe tuguhere viringi. Mwana itu ate mamu araina ko. Ndukireke gakwa ni kega gukira gaku. No me tu wenda kura. Ndiraruta no comments. Atwira munene. Atiriri. Yo wife etagwo atia? Niki etagwo Divine Encounter. Ti Divine mutumia our dear darling wife. Yes. My wife. Yeah, darling wife. Dakere area. Darling etagwo atia sweetheart. Etagwo atia our love. Aya, Esther. Ni Esther wa Bible. Wa Bible. Wow. No ama ni udekire David diru. Wow, Esther and David. Wow. Nyari ejetaga Esther. Oh, okay, we feel like crying. Atiri sweetie. Esther wa Esther o sweetie. Akasifu nyodo. Esther Kane wa Mwangi. Kane. Kane ni mundu wa kwitu. Wa kwani. Kane no ni kabaniri ugi. No. No makirite ha letter N with capital. Kane. Kane, yani kanegere. Kanenge. Mugiko we wana muingi muno no igwe athukitire twariri rigathuka muno. Asa. Ukage. Tutikore habiru ginya uke. Tutiraria. Mugiko we wana. Ifio. Igwe athukitie ritwa Kane. Ana igwa ririega. Kane. Ni wanaekanga ikiwa capital. Koya kwitu kambane. Eta wa Kane. Tumuhuge. Tuigwe mabangite kuya ciana cigana no ndibia hana kwenda nyingi atia mwanirira ni akoragwo agithikiriria mwana uria arabu aturia marigatia na brush arabu aturia atiriri riu araigua ate mutumia atari kuo tarukira ruga mandari to ndari kuo ithe tukugari tukumutiga teithwa tari mutumia kwa ngithima jua ndiga Igihagira mikoro. I give you really respect your wife. We love this. Okay. Atigiria kurutira shati ici. Mundu toe. This is our boss. Yes, David Mwangi Gatoto. Yeah, and it's not sitting on for anybody. No. Yeah. Yeah, he's when Gatonyo was demoted, yes, he took over. Yeah. He was uplifted. Demoted for switching off the phone for the boss. Iti ni doigo ugu. Tunaro intelligence. Ugethwo mundu wina ungai utaraoria thimu andu ma misbehave ne agacoki ciuri tukwaragiriria horo wako karibu sana emails. We appreciate you David for the content by road. No, by a plane. And thank you for giving me permission. Don't shout. I put they are not aware. Oh, they don't. Yeah. No kuigwa mundu wina ngomoete ka message kawaga ikiria munene ura tugago ni client I hear she will not be there
I'll cancel. Guthi muteja kuma tha ici acha ndwathi muteja nona riu wathi muteja uria guthiaga nigukurehero thina riu ri our darling wife ni Esther Kane David Mwangi. Mwangi is David Mwangi. Wow. That is me. Kana mama Wangeshi. Wangeshi. Nimurabanga kugerera kange sweetie. Gutiri na njorua ya kothi. Gutiri he umuthi. Ona ndagitari kwace hahaja. Ni mukinyu cio nake akinyire tene na niguo andu mahonete thutha uyu. Tiga ngaragu ya mihuko twinayo ri. Kari tha cigana. Okay, sawa. No ni murabanga kaundu baby. Reke twariririe uhoro uyu wa kiria. Wa kanitha. O tuthi kereka wa ikereka twambiririe na wa kanitha. Kwina kesha. Ha sawa munene. Kesha. Friday do. Otige tutarathi kesha. You've done a very good job. Rwimbo rwega kashobiri. Well done. He's the person behind everything, production. Wow. Well done. Hariaga Shobere, guys from Germany. Tap. No. The product is from our guy. Thank you. Agirwo ne guthie nginya Germany. Kameme to kwigoroki muingi kwani ti mundu ratuhoera. Yes. Ti mundu ratukuma. Twenda mundu uturikana na mahoya. David nonagirire theory shit yako ndendagaine thene kinywa double. David ndigwe kuroka wira ni. Baby top ni okakororoka ndiroka. Taki kazi. Na nimeresign. Twenda mundu gutukinyira stairs ni. Akura katheba tiga wana. Urari saini atia wira. Nituroka hau. Jeru ego thini wa turaka mwena waku. Dagitari nona no ketha thita mokanie na karaiko. What I was saying, Devi, our wife, kutha ici as we speak, ni witu ithuothe mutumia uyu witu. Ajira layover. Deroti stopover. Ni layover. Stopover ni ta kire keno. Stopover. Stopover ni keno. I had said Hamad airport. Something new. Which airport, Hamad? Ereto Istanbul. Istanbul. Well done. So now from there is straight to Berlin. We thank God. Na athiete wira wa Ngai. Tamaka. Witikie thi ni igiri. Ithu twathie ki? Iyo mwathie ngemi. Akiriwa wira wa. No wa Ngai mwagithi gukenia andu. To ngemi yaku ni ari? Saturday. Igongona ritu ni ria Friday. Before thite ngemi-ri wambe uthie kesha. Ni matumire Wangujiri ni atumirwo evangelist. Yes, I conquer. I must go support your darling wife. Dirathi ate ni undu wa undu ungi. Go support your wife because you support my show. From Action Station. You cry. Ni mwana takuongerera kana. You cry a little bit. No. So we mego corona kesha on Friday tuko kanitha uretwo Overcomers Chapel International Berlin. Wow. Berlin. Atera totea. Overcomers Chapel International Berlin. Wow. Dr. Sarah K will be there. Our Ann Muller. Ann Muller. Yes. Esther David. Christine Minor. Senior pastor that church. Wow. Wow. Tell them we shall be landing. Na makahen no nyede umadekire matana uma online. Yore hoya. Ni undu nikakorwo na jet lag na ndire na mundu wa gutigira mwana. Aya. Makahe haria mbere ngeithanie nyinuke. Ndugikue kioi. Aranjirite ni hindi arathondeka birthday notification. Ate birthday notification ni twaranaga na kina death certificate. Death ya muthenya niyo itatwaranaga na maritwa maitu. Tukiria kiohera Nairobi. Yo guthondekerwo ni Kenyita. Kenyita ni ekundorera ta makaiti twaranaga. Tiga igutheka. Nikwenda tucange paybill. Yeni. Kenyita ni aguguteithia. By the way, Kenyita ni aguguteithia niki gitatwaranaga. Death ya muthenya. Ohoro ni very serious. It's a very on a very serious note. Maritwa ma muthenya witu ri na maria me gibandi-ini gitu matitwaranaga. Muthenya ka Nairobi agenjia. Acenjirie ritwa na ndatwirire na nderire nginya mutumia wake niwe muikari. Akira wa Nairobi. Kaya mwe kiuroko gitathiraga. Riu tukona thina tondu riu twaihuria kuringana na gibandi ri twathi twakorire maitwa matiratwarana na matiratwarana na birthday notification
notification Marito maria menya muine ciakwa timo me gibande-ini giake. Ndukamake. Kwa tukire no tutumirire Kenyita will tattoo that. Koguo riu Devi riu wewe man bachara this time. Nakana. Nakana. Riu tinie mami na baba. Baba mama. So sine tuikaia witu ngongo tondu nduramenya uria guguthie. Igwa riu korwo ni ngutigaga no igwa nake ucio uri ungiciria ati wi hakuhi ungitigirwo ningi ne ubandege. Okorego ni agobuatire. Ne ubire ndege. Omwone ndege-ini yo gicicio-ini kihituka. Riu ni tugagikorwo kundu kuu. Oi man. Go support our mom. Yes, we will. Dr. Sarah K. And that song is a very powerful song. Ate we haria kirima-ini. Ndwe kwi mundu ngiciria ati ni kuhuruka turahuruka. Remember ru ndiraigua ainire 1993. 1995. Yes. That is 30 years ago. Imagine. Ate haria karima-ini at the top of the mountain. Jesu aratweterera ithuothe. Yes. Turikie rugendo. Finally ithuothe ri. Yes. He haria tukarikiria rugendo. Niguo. No tikuga ati ni thaa ici tondu ni tuina rwimbo. Asa. Yeah. No kwiriria gwitu ni riri ati Jesu atweterere turikie rugendo. Ona riu no atwetereire. Ona riu no atwetereire. Tondu ni anything can happen anytime. Mandiko magai matwiraga tuikare twihugite. Amen. Tuikare twihugite. Amen. Tuikare twihariirie. Tutiwe muthenya uria ngiuka. Tuikare na matawa maitu mena maguta. Mena maguta. Tutikahane ta virgin aria mari akigu. Matawa mao matiari na kindu. Gathemba ni uraririo haha online ni ndiraigua kiuga matawa. Tugithiana munene. Uhoro cio wa kiria wa nyamu ici taratwarana. Mundu gwitwo Kenyita will sort you out in 2 days. Yes. Yeah. Hey, Kenyita, I'll give you a call. I have his number. 2 days peke yake. Yes. Ugo no agesort his government. Muthini. No thirikari. No kije Saturday. Any no make. Jeremani this not the next lap to the. Tugethie the next time. Yes. Boy mutikana thi muri ithueri hamwe. Alafu tuzoka twiki atia. Nende gatigwo abe tugegeka riri tugeka canjamuka live on location. Toria kamleshmeke Jeremani. They did a live show. Mwaririkana niki. Tugeka live on location. Mageki reaction station. I was here. Yes. Mbona unatutenganisha? Ndaikarete hau. Yeah. They did a Kegosho live in Berlin. Yeah, Jeremani. It's very possible. And tokwenda tuike. Tukicanjamuka na Kegosho ku. Ari na niguo matuhukaga ndungihota kuma control. Ari titago ku mundu ne ugaga tigai twambe tote bitu tigane na siasa. Ari ni eremi. Ndi ndamonire US na kiria UK. Kai mafanza itu aruraya ni aremi muno. You know kuria gwe freedom of doing go mugotiri abduction. They speak what they want to speak. That is in your mind. Na ni andu mathire ru kuria magicanuka ni canuka njoru ta thungu. Ari ndugi ma control matematiko iga one time ni magwitana ginya ngui. Haya. Kwenda ikrekordwo. I should think. Ari ni oru. Haya. Kegwire. Ari ni aruru. Ari ni aruru. Urahuru ni rafiki. Uyu ni rafiki zwa Jeremani uratuhurira tuyone ndecire ti shabiki witu. Rafiki tuhurira tuyone thutha ndagika ithatu. Mathaa mataratwarana. Twi mitambo-ini. No Jeremani they are just 1 hour behind us. Oh. Ni aremi. Kai. Riu Daudi uraigua atia wi muci wi wika home alone. Na mwana. How is the feeling? Wega waya ni athuri aria kiria royo. Oh. Ndauga ruo na gukinya muci. Gukinya muci ni tene ni undu wa mwana. Niguo tumenyerete. Na nduri uhoro ati wa kugera kundu ki. Ona niko. Ndui kundu thia. Ndio kigeithagia kata uguo manyihagia hwae. Takiwi. Ni njui ndari kia wira. Mara guku ne amansaimo. Gwitia mundu na uba ati muke munyihie hwae. Asa. Yeah. Asa na imenyaga Saimo. Mandiko ma Ngai ni maregete. Saimo man Saimo tamwire. Na we nginya no thomaga Biblia muno. Ni arugaga hau tondu niwe ugaga atiriri ati wetie mundu na gukwemba kacindo kambe gwikira nguku ati atakinyite omuone wa mwitia wake niguigaga ni wambe wone nu ati wambe wone ati akorwo ti wa uguo kwendaga ati arie ngai kana gutu kai baba ndakuhoya ma uhe sister yakwa muthuri ta Daudi ma kugu mandiko ni marekete Vio we niwe wa keri kuigua kiugo uguo wa mbere ni murage ndendaga uguo wa modern furniture ati angiona mundu uracogotha muiritu ku waka taga mbote ngari wona mbote gutatu akamwira ti matini uyu aracogotha na gukwira nena kana karonga etaga mbote uyu ni akwenda gubutwo ari kamutumia wake uguo niki koguo mani kuri marekete makogate tuhe icio
Nĩ mũrĩ hĩkĩti kũrĩha biru tukuragia atiriri munene munene kiuria kia muico tukuragia riu ni murongerera ciana nĩ kĩrathimo kuma kwa Jehova. Yes ona ni mundu ndakana njire nyongerere glory be to God. Tutinauga wongere no kũũria angĩkorwo nĩ wendi wake yes so be it uguo nĩguo gũgekĩka. Ona muthuri no wa Ngai muthuri aheanagwo a prudent wife comes from the Lord and our husband a prudent wife comes from God and a husband kwethera aca nginya muthuri mwega aheanagwo nĩ Jehova na kana nĩ ka Ngai na kana rĩ ti kĩrathimo kuma kũrĩ Ngai kũrĩ family ĩyo na tutihikanagia tũgĩe ciana we maandĩko ma Ngai nĩ ũthomete mũno tutihikanagia tũgĩe ciana nĩ kĩrathimo wona. Wow, I love this. Ona ndagĩtarĩ no mwĩra inuke nĩ hagĩa kaũndũ studio nĩ ahang. Atĩrĩ Daudi. Tondũ we no ũkĩhota kũmũhera. Kĩndũ mũgerere ndagĩtarĩ. Sawa, thank you David. Na tũmaĩ twa mũnene. Twa ndagĩtarĩ ũcio. Thank you mũnene. Oigua. Arakĩngũbũkũbania. Kukutamani na marwara. I think that is very bad. Mungĩka ũguo te ũnia. Mũngĩjũria ciũria ciana ciakwa nĩkĩ? Mwira kinyete karedio-inĩ gake. Ũroria wewe hau gakona-inĩ. Ũkenda ciũria ta icio cioragĩrio gakona-inĩ nĩgetha gwathũka ũkehitha. We interrupt this broadcast to report a young man from Kitui has become a TikTok sensation overnight. But what fueled his rise? It began when he bought a smartphone through Lipa Mdogo Mdogo. Safaricom's strong network in his village ensured his learning journey was quick and consistent. Step 2, data bundles. He started streaming, posting dances. Next thing, millions of followers. And then came M-Pesa, smooth payments from fans, and then the brand deals key influencer. He's living proof that Safaricom turns connection into transformation, opening a world of possibilities for every Kenyan. Over 50 million Kenyans, one network. Safaricom, popote ulipo. Soil Merchants. Kabuni ya mwanya hari wedio wa migunda marina special offer ya broti shiri mwena wa Nyahururu hari township gwa Kongo ni kundu guthaka muno kwina mae thitima mathukuru na mathibitari. Broti shini cia muigana wa 8 acre na title deed cie tayari thogora ni kuma ciringi 250 na kwina marehi mao kahora. Uhoro makiria hura thimo 0793 111 222 kana utume kiugo plot kuri 21595. Nyingi no ushare ofisi ciao Krishna Center 5th floor suite G18 Westlands Nairobi. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Samir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci! Drop it. And together we live for this concert will be held at the ASK, the Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your tickets sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa get itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Gũtũire gũkĩaga na gũgatuka ĩno harĩ mũthenya ũmwe akariganĩra rĩrĩa twatiganire mwarĩ mweri 10 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku ĩire nyuaga njohi miandaratie nĩgetha ũriganĩre ĩndĩ nĩndaremirwo nĩkĩ gĩkĩ waheire gĩkĩ special ndagerio ũriganĩre gakũmisi makĩria ndagerio ũriganĩre gakũmisi makĩria kĩri mũno ta mwatũ amu twendanire twarĩkia sekondarĩ no ĩndĩ mwarĩa toku
ndokaga kwanyu baby tondo mwari na indo ari na riwa nyokwa makaruta murera ari na riwa nyokwa makaruta murera ire nyuaga njoi miandaratie nigetho riganire ende nindaremirwo nikege kiwaheire gike special ndagerio riganire simakiria ndagerio riganire akomisi makiria maina tubros umaga shosho kegumo iriria tuikaranirio kinengera ngoro no rio ndariganĩirwo uria twarutanire uthio akumuthaka shepu yaku njega nĩngĩaga kũmĩonaga keriragĩria nĩngĩaga kũmĩonaga keriragĩria ndĩire nyuaga njoi miandaratie nĩgetho riganĩre ĩndĩ nĩndaremirwo nĩkĩ gĩkĩwaheire gĩkĩ cipecio ndagerio riganĩre kakũmisi makĩria ndagerio riganĩre kakũmisi makĩria Shakika wa Naivasha Nĩithĩria gakure Igone akinyire Kĩgwĩka mathaũ Kĩona totarĩ kene Mũtũrĩre-inĩ wakwa Ũrĩa mawatũmire Gwĩke mathaũ Marĩa ndakũgereirie Agereirie mũikũmi Marĩa ndakũgereirie Agereirie mũikũmi Ndĩire nyuaga njoi Miandaratie nĩgetho riganĩre ende nindaremirwo nĩkĩ gĩkĩwaheire gĩkĩ cipecio ndagerio riganĩre kakũmisi makĩria ndagerio riganĩre kakũmisi makĩria jakwa icons Nĩithĩria Samburu kĩrĩa kĩrĩa ndĩnakĩo ngoro-inĩ yakwa mateso mothe baby nĩ ũkanjohera maithori warĩraga na ruo rwa ngoro ndĩũragia mũnyendi kana nĩ ũkanjohera ndĩũragia mũnyendi kana nĩ ũkanjohera ndĩire nyuaga njoi miandaratie nĩgetho riganĩre ĩndĩ nĩndaremirwo nĩkĩ gĩkĩwaheire gĩkĩ cipecio ndagerio riganĩre kakũmisi makĩria ndagerio riganĩre baby Karaja wa Kiambu Nĩithĩria Jeji wa Chamsko Kameme Mama Aisha niwe niki uragura Uhoro waku mama Kevin ndiragura layer mash niguo nguku ciakwa cirekie matumbĩ maingĩ make matu mahatha twakwa nyumba yakwa na makwendia matumbĩ nĩ mateithagĩrĩria gũkũra kwa meciria ona mwĩrĩ na njugaga matumbĩ ti mega na ciana nini ũcio nĩ mũhuhu itumbĩ ona rĩmwe tu o mũthenya rĩrĩ ũguni mũno ndambĩrĩirie kũmahe matumbĩ hamwe na irio iria ingĩ marĩ na mĩeri 6 ndĩmarugagĩra rĩmwe kũmatherũkĩria kũmakarangĩra na nyanya ona rĩmwe harĩ stew matumbĩ nĩ mabata ona harĩ atumia arĩa mohete nda na arĩa marongithia wow ndiroĩ ũguo wothe nĩguo heaga ciana ciaku matumbĩ ta 3 ũguo harĩ kiumia yai kufanya niwe na nguvu na pia mwerevu usisahau kutuwekea mayai sisi watoto Gũkũ gwa Tupande nĩtũrahinyĩrĩria families gũtigagĩria ciana matumbĩ ma kũrĩa reke tũrere andũ mena ũgima mwega wa mwĩrĩ ndũkendie matumbĩ mothe tigia ma kũrĩo nĩ family Tupande together we rise Airtel rĩu marakwĩra smart bundle imetosha wigire 7GB o kiumia ndagĩka igana rĩmwe cia kwaria gũthiĩ network ciothe na free Airtel to Airtel calls ũcokeri transaction fee ya 100% thĩinĩ wa Airtel Money ta airtime harĩ thogora wa ciringi 300 tu hihinya *544# wigire network ĩrĩa ĩrakũra na ihenya mũno kũmenya maingĩ ikara mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwingi. Ero, kabla nichukue simu yako, niambie kwa nini wahenga walisema ukistaajabu ya Musa utaona ya Farao. Sasa kwa harusi tulikula Farao, tulikuwa tumestaajabu ya Musa. Na nikuulize, hii ni Musa mgani? Ni Musa ya kina nani? Sielewi. Kupata wahenga kama sikiza tune yako, dial *811 *623#.
yakwa tiga kurira ni rugendo rugukinya mwadhukaniro zanjira ukiaragiria wakuandi tekete ndahanaga kerimo ndatidaga rugiri nigucuthireirie wahenirio ndecurura ndanda no kendigo kimenyaga warikendo wakwa wa mumwe wahenirio ndecurura ndanda no kendigo kimenyaga warikendo wakwa wa mumwe kaiganira ona kadae kira kujiranira nyata tamiraga ndina mwena ta murimo tuko wahenirio ndecurura ndanda no kendigo kimenyaga warikendo wakwa wa mumwe wahenirio ndecurura ndanda no kendigo kimenyaga warikendo wakwa wa mumwe Josamaki ne muira Diare surura dada nie Okagoka dorana tu maitho twa wendo kaigua ngoro tegitha magikaro kiayo tugacea wendo witu switi turia kenu githe no ugacoka wone ni ndagakiene wahenirio ndecurura ndanda no kendigo kimenyaga warikendo wakwa wa mumwe wahenirio ndecurura ndanda no kendigo kimenyaga warikendo wakwa wa mumwe Sutino kejikiria moko kimenyaga kiayo kitaigete thito kwaria majoe nemoende kaire tukene wahenirio ndecurura ndanda no kendigo kimenyaga warikendo wakwa mumwe wahenirio ndecurura ndanda no kendigo kimenyaga warikendo wakwa mumwe diario kenie tukona nareke munyedi na gukorwo ndima ndiwe wakere nayo kuria cioma kwiriria tende surura dada wahenirio surura dada no kendigo kimenyaga warikendo wakwa wa mumwe wahenirio surura dada no kendigo kimenyaga warikendo wakwa wa mumwe soka kuhihia reke toke njuge turari ng'ombe ya giredi ate wathie gwakwa iria ndikona reke wahenirio ndecurura ndanda no kendigo kimenyaga warikendo wakwa wa mumwe wahenirio ndecurura ndanda no kendigo kimenyaga warikendo wakwa wa mumwe no kanjigirira we dada nie Nagutumire yune wa redia na wanjohi wa kigogo-ini
togoete kinyago thie ukiaragiria wakuandi tekete ndahanaga kerimo ndatindaga rugiri nigucuthireirie wahenirio ndecurura ndanda noke ndigo kimenyaga wari kindu wakwa wa mumwe wahenirio ndecurura ndanda noke ndigo kimenyaga wari kindu wakwa wa mumwe. Thank you so much. Tugithiete wega? Yes, tuthiete. Nindira kuigua. Na njigua. Yes, tuthiete wega biũ makiria. Muno. Ndakena nĩ gũkuhĩrĩria. Ndagĩtarĩ nake oka na ndeto nyingĩ. Nake. Dr. Betty Kariuki guthakara. Menya rĩu ndũrarigwo kana kwari cia arthritis kana cia mlo wa wali. Njokete kũmuona kũrĩa mũno. Uwe na ndeto ngamwĩra kai rwĩmbo nĩ rũthirire ndagĩtarĩ. Rwĩmbo nĩ rũthirire ndagĩtarĩ. Renga ndeto. Renga ndeto. Aya, kaũnyihĩte wega atĩa ndagĩtarĩ. Thank you. Nĩ ndaigĩrĩria ndeto nyingĩ. Ndamuonirie onani. Tigwĩte no thikũ mũgwanja, out of thikũ mũgwanja, andũ magethamba, makarĩma, nyingĩ maka. Atĩ nginya ũrĩa wona waingĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũikara. Kapchemba nĩwonire kona inyanya? Nĩ waciethire? Aya. Nĩ kwarĩ nacio tũĩo ĩmwe. Nĩ ũgũtũgeithie tũrũgeitha kana twambe tũrũgeithia arabu tũcoke. Rũgeitha. Thank you so much. Hi Dr. Betty. How are you? Good afternoon. Good afternoon. Yes, you look good. I am flying out. Can I ask? When do you leave me? Please, yes, because watangĩciria matũmbũ kiuga mwana wa ndigwe kende mũkue. Rĩu mwana ũyũ no tũmũtwarire kwĩ mũndũ ta rafiki kana ng'ang'a ama promoters agũtwara andũ rũraya. Ndũkamake mami. Kandi ũmerehe doctor. Twatiga Kenya. No nĩarigitaga andũ. Na no ndigĩte maũndũ maingĩ. To mĩrimũ. Aya. Gĩta wega biũ gũkũ. Na nĩ kũrigita biũ. Ũmũthĩ tũrathoma ũhoro wa persistent pain and joint weakness. Yes. Ndagĩtarĩ haha. Thank you so much, daktari. Thank you. Karibu turuge idhaa. Turuge. Dr. Betty. Yes. Turuge idhaa. Asante. Wow. When you're going to idhaa turuge. Like ato ndiruna weakness, especially joint.